Kenya na that is happening na ndio ndu mweru tondu andu mature mahuraga kura muno. No, this is something new. One thing andu guturauga andu mature mahenagia mbeu njithi na mbeu njithi ri titandu aria akuru mari na thimu ici cire na internet koguo mari na a lot of information irauma kundu kuingi na makona koguo wathani mwega uguo niguo hana marora mabũrũri ta maria ma Sweden naki kana na guku East Asia. Koguo ha ni kwenyo tuhenagio mbeu njithi ni ikwenja Kenya oko ni kuri andu mendete internet ta Africa ngima kana turi mbere na internet ni Kenya. Koguo they have so much information. Ruwe no utidio kiaria hau civic education ya mbeu njithi ri haraihu muno gukira mundu tari na internet. Koguo ni methomithitie makona haha ni wanaturitithagio. Ningi mbeu njithi gatuika frustrated. Kuri na mawira agathia agetha aka apply wira na na qualification ndakoyo wira tondu wa corruption ile koragwo Kenya, nepotism. Ungirana ta ma parasito maya ma thirikari maihuire andu matuwainwo na andu aria mari thini wa thirikari. Riu ona mbeu njithi qualified ri gutiri hindi ikagia hope na thirikari yanyu tondu ndonaga maumirira apply wira haha arena qualification donaga ageria fund etiti fund ugo twira gwati youth ne makoyo procurement ne thirikari ndakona riu ri ona kuguo haria mari ugo marakarite ri ni kuga marauga aikoro uguo sauti sol marainire sikupi tano tena na sikufi na wewe tena ginya leo kabiria gwikatia kujishiriria ginya leo kabiria kweheria corruption ino ati no andu aria ciana cianyu muheaga mawira ginya kuguo mundu mbeu njithi ugwira ugari it is still a right to say no, I'm not going to vote you. Ona koro ningi no wega ku vote tondu uguo turauga mbeu njithi ndutwikaga mbeu njithi miaka yothe yaku ya maisha ni gugoka handu urore mundu uria ndathuraga tondu ni arauga no tunywe fagire ndagiendeithia kana ndigutiri undu na nikio mundu tawaja koya twikite suddenly popular because of youth are tired apathy. Koguo aya ere maroneka neo magukiona utongoria ri Raila kana Ruto ri urio kuingira magerie fiu gwiciria muno horo wa mbeu njithi na ti gwiciria horo wa mbeu njithi as a by the way mbeu njithi ta mainstream nigetha mbeu njithi ambie kuga ino ni thirikari yako ungithi mabũrũri maingi ta Europe ri mbeu njithi yothe ikoragwo ri thini wa kiama na magakura thini wa political party Julius Malema EFF ini South Africa ona tiga guthie Europe South Africa hari youth yothe ona njui kuri makwa mari na gakwira ni ndi wa ANC kana ndi wa DA kana icio ciothe. Koguo no nginya tucenjio na ithui siasa citu na tugie uguo tutindakuga siasa cia ideology. Ugakwa heri ukiaragiria muikia wa kura rucio twauga maundu ni matatu kana mana urore kana mundu uyu rathura ri no aku represent no ahote kuandika mawatho aiko ni kuandika ari andikaga na no ahote gufashirira besha ciaku kana ni agukuia na ari na integrity kiu nikio kiafata muno rucio ndugathie hau duke urecenga on goal asha uthie weke kindu gitagwo integrity weke undu uria wagirire nigetha ona miaka 5 egoka ndugakorwo na regret andu ni makoretwo mari regretful election ino ukauga nie ni ndathurire mundu uria wagirire ni undu wa mundu maria agakorwo aguteithitie namo na guteithia bururi na guteithia constituency yaku. Asante katho nyingi muno Paulo tukirikia wakiri. Yes, nie undu uria ingenda kwira andu muthenya wa rucio ithui a Kenya ni ithui andikani cagura mundu kana andika mundu wira mundu ramenya ni egukurutira wira ando arata kwa aciari akwa kuma kuria karirikania my fellow county I'm from Nakuru tume in large numbers niga tuhe wira atongoria aria mena uigiririki one wa gutu thondekera mitaratara two wa kwaga kinyia uigiririki uria mahetwo ni national government na three tucagure andu makoretwo maramenya mathina maitu tutikacagure andu ati tendu ni moka na besa kana ni moka na maundu maingi reke tu exercise wisdom tucagure andu na Ngai akimurathima andu aria othe muratwirorera Ngai amurathime
na mwendelee guthikiriria Inooro TV. Asante ngatho nyingi muno acoka kuria Naikuru nikuo kavotera Nie kure yakwa ina Ikuru. Kura ina Ikuru. Okay, muthuri kuwetagwo Karanja CAS gwese I think ararugama Senate. Okay. Nyere rorengo. Well done. Ya hau mutidie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime na muririkane wigerereki ni wanyu tutigetie mathaa 17 nginya haria uguthie guikia kura ugethi guikia kura ririkana uraikiria kura mundu uria ukwenda agwathe miaka 5 mundu uria ukwenda akurehere maendeleo miaka 5 mundu uria ukwenda acenjie haria uri kana ni constituency kana ni county kana ni ward kana ni bururi miaka 5 ugethi guikia kura wikie kura uhingurite maitho maku ngatho nyingi muno mutidie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Ndenda uguthinio ringi hatire na thina nikio raigweka we mamaku uguo. Uzuri wake anataga mayai mengi na mayai makubwa kama vile mumeona wenye nilikuwa na wakota mayai kubwa. Jetekia ndegwa karani Peter shoka mushi Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. ni shesheni ya Inooro TV. Siakudekereria no mutugo wangu ni kwahanira no nituminyige ngai siakudiganeria no mutugo wangu ni kurekanira.